Farodhi TV, wega umagana mushie. Murali wa Farodhi wa TV nda kugeithia na nda kunyita ugeni haria hothe ratwirorera wi Kenya na nja wa bururi. Nitukenaga muno ni we ratwirorera, nitukenagio ni feedback yaku. Thengio kuri we likeaga, we subscribe ona we ta subscribe na ngwihoe wambe subscribe tha ici utige comment yaku wona werorera uhoro uyu na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũhe ũhoro na njĩra nene mũno makiria, na hingo ciothe nĩ ngwĩraga ũhoro ũrĩa tũraheana haha wambaga ũkaũthikĩrĩria nĩgetha ũtue itua kana nĩ ũkũrũmĩrĩra, especially prophecy ici tũrakũhe haha nĩgetha ũrore ũrĩa maandĩko maroiga ciaringana ũmenye ũguo nĩguo kũrĩ. Ndungata ya Ngai Simon egũkũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na part 2 ya kĩrĩa twarĩtie last time otogediaga na mbere. But before then no ega ukuririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Teraso Center in Hardware, arĩa marĩ harĩa bypass, arĩa mararuta wĩra mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gwĩkĩrĩra andũ Teraso thĩinĩ wa apartment ciao, flat ciao, mĩciĩ ĩno ĩraikarwo, mĩciĩ ya gũikara, arĩa maraka mansionate na arĩa maraka bungalow, arĩa maraka iganda, arĩa maraka makanitha, arĩa maraka mĩkawa, kũu guothe nĩ kũrekĩrwo Teraso. Na no ega ngũririkania atĩ andũ aya matiendaga kũmenya nĩ horekĩra, megũka Naivasha, moke Meru, moke kũrĩa Kagio, mathiĩ kũrĩa mwena wa Nyeri, mathiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, mathiĩ kũrĩa Nyandarua ona Mombatha, nĩ tondũ marĩ na rori ya kũruta wĩra ũcio ya gũkũrehera material na oho nĩ mareka installation. Koguo ikona mũndũ uraka apartment kana kĩndũ ta kĩu, ona kanitha ĩraka kana handũ hothe harakwo, aya no mahũrĩre ũngĩbatara Teraso, ũngĩbatara kĩndũ gĩgwĩtwo tiles, na ũngĩbatara kĩndũ kĩretwo cabro, na marakwenderia material, oho magwĩkĩra installation. Na rĩu ningĩ nĩ marendia cuma, gwĩko nĩ ũraka metie cuma. Namba yao ya thimũ nĩ 0798333000 0798333000. Mehari Eastern Bypass, wahetuka Kamakis, wahetuke thibitari wa RFH, wahetuke njĩra ya kũingĩra Karuguru immediately mehau mbere macerera nĩgetha warie nao. Ningĩ no mahũrĩre na mbeo kana ma inbox muterete itekũriganĩrwo thigũkũ ya Easter nĩ weno weroka holiday. Cool Palace BnBs Limited marĩ haha nĩgetha makũhe gwa gũikara we na family yaku, kĩrĩa gwĩka gũcira nao nĩgetha umamenye kana ũrenda 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom. Ofisi yao ci harĩa Muthaiga Square, hau nĩho ofisi yao irĩ. No mahũrĩre thimũ na kuo kũrĩa ũngĩthiĩ kũhurũka wona woka holiday mwe na family yaku nĩ kũrĩa Kiambu Road, Roaka, Roysambu, Thika Road na kũngĩ kũingĩ. Mahũrĩre 0748 0748 metagwo Cool Palace BnBs Limited. Kũrĩa ũraikara kwĩna lift na kwĩna wifi, nĩ kũndũ ũngĩikara nginya wĩkĩre assignment ciaku we ũrathoma, ona we ũreciria gũka Kenya hihi wĩna project ĩrathiĩ na mbere na nĩ warigwo ũgũka gũikara kũ, aranĩria nao nĩgetha mũcire. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia, nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Teraso ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩkago, ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Teraso kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Teraso Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Teraso. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Teraso Center, we have 3 different colors of Terasos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower Teraso for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, nĩtũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Teraso Center, you dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace BnBs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer?
We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace BnBs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarire no nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mahinda mega rĩu ngaribishe ndungata ya Ngai Simon Njogu. Karibu sana once again gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Nyũkenetie andũ aingĩ mũno makĩria na ona Gĩkũyũ nĩ marona he handũ hathire we ũngĩrora ndũmĩrĩri rĩ nĩ igũkwĩra andũ nĩ maranyita kĩrĩa ũroiga na nĩ hũrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno ama nginya hunjia tangĩ mekũrĩa Naikuru na Naivasha makoretwo makĩnjĩra ũrokire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ndũmĩrĩri ĩno yaku nĩ ĩroneka nĩ ĩrabatara some interpretation makĩria kũrĩa andũ matarahota kũmĩ understand makarigwo kũhararia ũhoro wa mũthamaki ũrĩkũ ndũhararia ũhoro ũyũ wĩho ndũhararia ũhoro ũrĩa ũrarĩho. Who exactly are you speaking about? Anyway, tũgĩthiĩ na mbere mũthenya ũmũthĩ ambagĩithie mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na kamera ĩno. Mwĩroreri wa Barũthi TV rĩngĩ nĩ ndoka gũkũ session ino ya Barũthi TV na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũhingũrĩrwo mũrango gũkũ ta ndungata ya Ngai na nĩkĩo nĩ ndĩraria kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ningĩ ngakũgeithia we mwĩroreri wa Barũthi TV nĩ ngenete ona nĩ ũguo mũkoretwo mũnũmĩrĩire na mũgathikĩrĩria ũhoro ũyũ twerekeire ũtongorio nĩ Mwathani nĩguo tũkinyanĩrie wendo-inĩ wake ta bũrũri. Yes. Karibu sana rĩu tũthiĩ na mbere nĩ getha tũtige gũtiga mahang'ĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie part nĩ njũĩ gũkĩrĩ na ciũria nyingĩ ciũrĩtio no ningĩ Ngai angĩtũhe mweke ũngĩ nĩ tũrĩũka nĩgetha ũcicokie. Yes. Mwĩroreri wa Barũthi TV hĩndĩ ĩyo njĩrĩga nĩ ndaririe ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Ngai arĩtie naguo o kabere rĩrĩa njĩrire atĩ nĩ athurĩte ndungata yake succeed Moi ta mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Na kũrĩ ũhoro wa kũgegania mũno ndeciragia atĩ hĩndĩ ĩrĩa Moi athiaga kuma rĩrĩa gwakinyire akĩona ta ũhoro ũrundire nĩ endire gũciki Ngai nĩguo amenye wendo wa Ngai igũrũ rĩa ũthamaki wa bũrũri wa Kenya ũtariĩ atĩa. Wendo wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ĩrĩa ĩkũmũsucceed ũtariĩ atĩa. Na rĩrĩa atũmanire kwĩ ndungata ciathire kũmũhe ndũmĩrĩri na niĩ mwena ũyũ ũngĩ ndacaragia ũrĩa ngũtwara ndũmĩrĩri kwĩ Moi ta ũrĩa Ngai andũmĩte no niĩ ndiahotire gũthiĩ no ndungata icio ingĩ nĩ ciahotire gũthiĩ. Na ũrathi ũrĩa ndahetwo warĩ tofauti na ũrĩa mahetwo. Kũrĩ ũndũ Mwathani anjĩrire mahinda marĩa Uhuru atuĩkire mũthamaki kana athurirwo ta mũthamaki tondũ kũrĩ ũrĩa nderĩtwo njĩke na nĩ ndagire gwĩka kana nĩ ndaremirwo nĩ gũkinyia ũhoro gwĩ Kĩbakĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga Mwathani anjĩrire atĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ accident ciũkaga ndareheirwo mũtino wahanĩkĩte wa bara ngari cihũranĩte na rĩrĩa ndaũragia kana ndonaga mũtino ũcio tongĩhotire kũgirĩrĩrio Mwathani acokire akĩnjarĩria na ngĩmenya atĩ mũtino ũrĩa nyonagia wa gũthomithia anjĩrire atĩrĩrĩ kwĩ mĩtino ĩkoragwo atĩ no mũhaka ĩhanĩke koguo ũkoragwo nĩ mũbango-inĩ wa Ngai ona mũtino ũcio ũkĩhanĩka Ngai ena gĩtũmi. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ agĩire na accident ũrĩa Mwathani acokire kũnjĩra atĩ warĩ mũbango wa Ngai na akĩnjĩra atũmire Kĩbakĩ agĩe na accident nĩguo ndakae gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki Moi okĩrĩria tondũ tuwe warĩ succeed Moi ta mũthamaki. Rĩu ngenda tũnyite haha atĩ hena ũthamaki ũrĩa Ngai athugundĩte kuma kĩambĩrĩria ndungata yake ĩrĩa gũsucceed Moi ta mũthamaki. Na Moi ndathurĩtwo nĩ andũ nĩguo atuĩke mũthamaki. Kenyatta ndathurĩtwo nĩ andũ atuĩke mũthamaki. No kuma Kĩbakĩ nĩ andũ mathuranaga. Koguo hena mũthamaki maita merĩ. Mũthamaki ũramũrwo nĩ Ngai na mũthamaki ũthurĩtwo nĩ andũ. Kĩbakĩ athurirwo nĩ andũ, Uhuru athurirwo nĩ andũ na Ruto arathurirwo nĩ andũ. No hena mũthamaki ũrĩa Ngai oigĩte atĩrĩ
niwe athurite o uria wari succeed Moi ta muthamaki na kiugo kia Ngai gikoiga atiri ati God's purpose stays firm forever we ndangigaruruka aria kiugo giake ni gikinyanagira akoiga ati ndangithukia kirikaniro giake na ndangithahia uhoro uria umite kanwa-ini gake Nagwa koguo Ngai aria uria oiga ni kuhingaga ihinda riake riria riagiriru riakinya riu ngwendaga kwaria uhoro wa mahinda maria Ngai anyonetie muthamaki niguo andu mone ati ndungata iria yathurirwo ni Ngai succeed Moi ta muthamaki ndambire ngionio kioneki o Moi atoimite tigitie ta mwaka omwe oime na ngionio giti kia uthamaki kiria ikaragira kana kiria ikarire kioetwo handu iguru riera-ini na Moi agicoka akihana tamba guthie kana tamba kwehera giti giatigirwo gitari na mundu ndacokire ngionio ndungata iria nyoragio ya Ngai yoka igiikarira giti kiria kioetwo riera-ini ndirakionera handu iguru agiikarira giti no twaikaranga hanini ri ngiona Moi agiuka riria ndungata ino yonire Moi agicoka ri yeherire o rimwe giti-ini no nguo iria ehumbite robe ya uthamaki amitigire giti-ini kiu riria Moi ndamuonire no riria akinyire ho ni akorire he nguo giti-ini anyitire nguo amenyitaga nguo oragie hii ni anani hii ena uru muingi muno gicoka niguo hindi yo mwathani anjariirie akinjira atiriri obatu gwitikia uria ngwirite gicoka ngiukira riu niguo mwathani acokaga kundaurira wega uhoro ucio ati muthamaki ucio ra succeed Moi already ni ahetwo uthamaki na nikio ndironio giti kiigitwo iguru riera-ini kio ambararitio ni Ngai ni mundu ambararitio ni Ngai o toria Moi arambararitio na nikio riu ndiracoka ngairwo ngonio Moi ndekumuona tondu agoka thutha wa Moi athiete nikio Moi aregire kumuona koguo riria agoka guikarira giti no nguo yake haria yatigirwo ri giti-ini nikio kiratuma ati hindi ria Kibaki atuire guikarira giti kana okiriirio giti ndangekirire already nguo iria i haria giti-ini iria ya ndungata iria Ngai amurire uria ugoka ihinda-ini riu riakinya ndacokire ngionio kiroto kingi ta kiu ngionio ciana cia bururi wa Kenya na ndonirio ciana cia Central anake na moetwo o ta hau uguo giti kiu kioetwo mariragira iguru kurira mariraga na riria mariraga ri ngirwo atiriri mwathani akinjarira ni ndamona makirira me handu iguru maigitwo mwathani akinjira atiriri ciana ici irarira ni undu wa thina ni undu wa ng'aragu na kunyamarika uguo niguo mwathani oigire aicoka akinjira atiriri uteithio wao uri moko-ini matangihokeka na riu uria ngwenda wikeri ni uhoe na ni ngukuigua witie uteithio wa ciana ici ugie moko-ini mekwihokeka na wahoya ni ngukuigua na ndakuigua ri ni nguruta uteithio wa ciana ici moko-ini maya matangihokeka na ndiureane moko-ini mekwihokeka na koguo ngikiambia mahoya ngira mwathani ngitia riu uteithio ngihoya Ngai arute uteithio wa ciana ici moko-ini maya matangihokeka mwathani amenyithagia atiriri ciana ici ndironio cikirira riera iguru ri kana handu hambararitio ri ni kuga ati kiriro kiao ni gikinyeire Ngai na ndonio merevu imwe ona giti kiria ndonirio kio thamaki ndungata iria aikarire handu iguru na gikimenyithio ni mwathani ati kiriro kiu kiraneo ndungata ino niwe tu ukahota gukinyiria ciana ici uteithio wacio
tondu tura moko-ini matangihokeka moko-ini matangihokeka ni matongoria aitu o aria mwathani anyonirie aciari ao uria matariĩ tondu ndatarĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aciari aria ndonirio marĩ aniaru marĩire ndimeroreire na marĩkia kũrĩa magĩte irio iria matigĩtie ngĩrwo aya nĩo aciari atongoria anyu rĩu nĩ kuuga atĩ ndungata ĩrĩa noyo tuĩka hota kana nĩwe hetwo wĩra ũcio nĩ Ngai kana wamũrĩirwo wĩra ũcio wa kũhonokia ciana cia bũrũri ũyũ acikinyĩrie ũteithio wao ũririkane o harĩa ndarĩtie kĩambĩrĩria ũhoro wa mũgũnda ũrĩa wa matunda ũrĩa mwathani acokire kũnjĩra kĩroto kĩu kĩarĩ kĩa bũrũri wa Kenya ndungata ĩno ĩratua matunda ĩkahe ciana cikũrĩraga nĩ ng'aragu na mũgũnda ũtũrĩte ũrangĩirwo no kairigĩrwo kagirio ciana ici tikarĩ na Ngai nĩ aroiga mũgũnda ũyũ nĩ wanyu nĩ ndamũheire koguo nĩ ciana ikagiragio kũrĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ wao na rĩu nĩkĩo mwathani aroiga ndungata ĩno nĩwe kũnengera ũteithio wa ciana ici ndĩreciragia ũhoro wa ciana cia Central Kenya nĩ kũrĩ atongoria marageria mũno ũrĩa ciana ici ingĩteithio ũrĩa njohi ĩngĩninwo na ndawa cia kũrebia indo iria iramanyarira no ngwenda kuuga wega atĩrĩrĩ Ngai nĩ akoragwo na mũbango wake na Ngai nĩ amũragĩra mũndũ ũtungata kana wĩra ũrĩa ekũruta na wĩra ũcio nĩ wa ndungata ĩyo ya Ngai nowe tu ũkahota kũhonokia bũrũri ũyũ akĩhũthĩrwo nĩ Ngai ũthamaki wake wambĩrĩria gũthamaka mwathani anjĩrire atĩrĩ atĩ nĩ agacokeria Moi ũthamaki keri na hĩndĩ ĩyo ngerorwo ũguo nĩ Moi arĩkĩtie nĩ oimĩte ũhoro ũcio ũkĩhĩngĩca mũno tondũ nĩguo ndoririe atĩrĩ already nĩ kũrahĩtũkirio gatiba na gatiba ndĩtĩkĩrĩtie Moi atuĩke no acoke ũthamaki-inĩ keri na no nĩ ndetĩkĩria kiugo kĩa Ngai kana ũrĩa mwathani anjĩra nĩ ndacaragia Moi hĩndĩ ĩrĩa ndagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndathiĩte nginya Kabarak kũrora Moi nĩ ndendaga kũmwĩra ũguo atĩ Ngai oigĩte nĩ egũcokia ũthamaki wake keri no rĩu mwathani acokaga kũmenyithia atĩrĩ ũthamaki ũcio aracokia keri ũroka na ndungata ĩno yake tondũ anengerwo ũthamaki nĩwe ũgathamaka arĩ o wiki ciama ciothe nĩ igathira tondũ multi-party ndĩarĩ mũbango-inĩ wa Ngai na rĩu rĩ ndungata ĩno yake ngĩrwo agathamaka na kĩama kĩmwe nĩkĩo kĩratũma njĩrwo atĩ ũthamaki wake ũthamaki wa Moi nĩ ũgũcokio keri tondũ gũcoka na ndungata ĩno yake ndacokire ngĩonio twĩ harĩa Uhuru Park na ngĩonio kĩrĩndĩ gĩothe kĩa bũrũri kĩrũgamĩte kũrĩa mĩena-inĩ na rĩrĩa marũgamĩte rĩ Moi agĩcoka agĩũka na andũ arĩa akĩrĩ nao mokire na magũrũ matonyete ngĩonio ndungata ĩrĩa ndonetio succeed Moi ta mũthamaki he gatagatĩ kao rĩu okĩte Moi okĩte na ministers make na hĩndĩ ĩrĩa makinyire rĩu gatagatĩ rĩ andũ othe nĩ metereire atĩrĩ nũ ũyũ tũkũreherwo nĩ Moi ũkũmũsucceed kana ũgũthamaka thutha wake ciũria nyingĩ ciarĩ icio koguo rĩrĩa mokire magĩkinya rĩ andũ othe nĩ metereire monio tondũ nĩ mona atĩ Moi nĩ oka arũmĩrĩirwo nĩ anene arĩa othe agĩthamakaga nao ministers othe moka rĩ na nĩ harĩ na ndungata ĩmwe ehumbĩte ũtiganu ũyũ arĩ na nguo o ĩrĩa nyonagio ya ũtungata rĩrĩa makinyire rĩ harĩa makinyire harĩ thikĩrĩ makũri nonirio rĩu gĩtĩ gĩa ũthamaki harĩa rĩu matwarire akĩmakinyia ngĩkora atĩrĩrĩ
rĩu nderagwo throne yakĩtwo na mahiga kana yoetwo igũrũ na mahiga ĩgacoka rĩu ĩgakĩgemio wega. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩronio atĩ ũrĩa yarĩ ĩgacoka ĩgatharũrio yabunjangĩtwo rĩu ũkona igatigwo kĩndũ rĩu gĩtarĩ na riri. Rĩrĩa Moi okire yathire andũ aya othe marĩ nao arenda maripĩe kana marenovate throne ĩrĩa ĩcokie riri wayo wa tene, na makĩanjia wĩra makĩruta mbica. No ndungata ĩno ndĩarutire wĩra, ũyũ arũgamire o hau. Aya angĩ rĩu minister tondũ nĩ mathwo nĩ Moi, nginya Moi we mwene marutire wĩra wa gũthondeka gĩtĩ kĩu nginya gĩcokererie riri wakĩo. Hĩndĩ ĩyo rĩu andũ nĩ marenda mone nũũ ũcio ũgũikarĩrio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa ũthamaki. Rĩrĩa monanagia ciũria kana andũ meũragia ciũria rĩ, Mwathani akĩnjarĩria tondũ rĩu ndarĩ thutha wao, nĩ ndĩronio rĩu nĩ kĩoneki-inĩ. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgũsucceed Moi kana ndungata ĩrĩa yakwa thurĩte ũgũsucceed Moi ta mũthamaki rĩ, nĩ nguonania na sign, na sign ĩrĩa nguonania nayo rĩ, Roho Mũtheru wakwa nĩ egũka agĩa igũrũ rĩake. Rĩu rĩrĩa nderirwo ũguo ndetereire ũrĩa nyonaga twathomaga ũhoro wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa Mwathani Jesu Roho Mũtheru okire na kĩrĩa kĩa ndutura na mũhano wa ndutura, ndetagĩrĩra ndutura rĩu nderwo ũguo. Rĩu rĩrĩa ndetereire ũguo rĩ, ngĩrwo atĩrĩrĩ, nderwo ũguo ngĩciria na niĩ njĩre Moi tondũ ndarĩ aramenya nũũ ũgũmũsucceed kana nĩwe ũgũikarĩria gĩtĩ gĩkĩ marathondeka mararenovate. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire gũkuhĩrĩria Moi ndĩmwĩre rĩ, ngĩmwĩra Mwathani aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndungata ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũgũsucceed ta mũthamaki rĩ, nĩ ũkuonio na rũũri rwa Roho Mũtheru. Anjĩrire nĩoĩ, anjĩrire nĩ njũĩ, nĩ njĩrĩtwo. Ngĩtigana nake. Ndacokire o rĩmwe ngĩonio Roho Mũtheru na akĩoka. Ona ndihotaga gũtarĩria wega no nĩ ndamuonire. Tondũ rĩu ndokire tarĩ fomu ya ndutura, nĩ arĩ na ũndũ warĩ na ngũrũri wa kĩũndũ warĩ mũgemu mũno. Kĩũndũ gĩokire tarĩ o kĩndũ kĩroka ũguo agĩũka igũrũ rĩa ndungata ĩrĩa. Na andũ aya angĩ mationaga. No Moi nĩonire. Rĩrĩa Moi onire amũnyitire ciande haha, amuoire na igũrũ ciande-inĩ ũguo. Akĩmuoya akĩmwĩra you are the president. Akĩmũikarĩria gĩtĩ-inĩ kĩrĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩ acokire agĩthura Biwott, hĩndĩ ĩyo arĩ minister. Akĩoya Biwott na akĩamũnyitire ciande-inĩ, akĩmũrũgamia kando rĩu ende gũikarĩrio gĩtĩ akĩmwĩra you are the vice president. Biwott nĩ aregire, kiuga we ndangĩtĩkĩra gũtuĩka vice, enda gũtuĩka president. Gũkĩgĩa mbara tondũ Moi athire akĩoya njũgũma akĩhana nĩ arenda rĩu kũmũhũra. Biwott agĩthiĩ, kĩroto gĩakwa gĩathirire hau. Rĩu Mwathani acokaga kũmenyithia atĩrĩrĩ, atĩ wĩra ũcio wothe nĩ aheire Moi wa kũruta, wa kũharĩria ndungata yake ĩrĩa ĩkamũsucceed ta mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Ũhoro wa ciande nĩ tũthomaga ũhoro thĩinĩ wa Isaya. Jesu akĩtarĩrio na kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai nĩ agĩrĩire ũthamaki ciande-inĩ ciake. Nĩguo rĩu Mwathani amenyithagia atĩ ũthamaki waigĩrĩrwo ciande-inĩ cia ndungata ĩno, anyitwo ciande-inĩ aikarĩrio gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Rĩu rĩ koguo hena kĩu aikarĩrio gĩtĩ, hena kĩrĩa gĩtĩ tuona kĩambararĩtio, hena gĩkĩ gĩa ciana nderwo nĩwe ũkũnengerwo, nĩwe ũnengeretwo kĩrĩro kana ũteithio wa ciana ici cia bũrũri wa Kenya irarĩra. Na rĩu rĩ koguo Moi akiuma, Ngai nĩ akoretwo athondekete ndungata yake ĩrĩa ĩgamũsucceed na akaharĩrĩria ũthamaki ũcio. Rĩu tũgĩcoka gũka he Kĩbakĩ, agĩcoka gĩthurano gĩathuranwo.
Ngai agacoka kunjira ati I made Kibaki have an accident so that he would not sit on the throne during the handing over of power. Koguo uria Thamaki waigirwo kando wa Moi. Uyu ungi ni wa andu mathuranire matarongoretie Ngai kana matari mubango-ini wa Ngai magithurana. Na nikio aigua ngiuga haria ati hindi ria Uhuru aingirire mwathani ria acokire akinjira kwi mitino ihanikaga ati no muhaka. Na ihanikaga niki Ngai akinjira atiri endaga acoke onanie hinya wake. Ungiciria uhoro wa Firauni hindi ria mathire magituika ni aremeire Ngai na wikinya ciana ciao ikiuragwo nginya mwana wake ri irigithathire wari mutino tondu ko ni metikirite mbere ciana itingiakinyire gukua makinya iria-ini itune ri kiugo kia Ngai kiugaga ati aheire muthamaki wa Misiri Firauni na mbuto yake urume ucamba ukirite ati ni maromiriria gukinyira ciana cia Israeli iria-ini thiini makionaga Ngai ni aramarwirira tondu Ngai arenda manine wari mutino tondu andu ni mangioririe maretigagira kuingira iria-ini no riu mwathani akanjira kwi mitino yukaga niguo akegocithia. Riu ri uhoro wa haria turi ri ta bururi wa Kenya ri na ni kwageire na gatiba na niwe rathamaka. Uhoro wa gucoka Ngai oige ati kwina ndungata yake athurite niguo etuike nio iguthamaka bururi uyu ri ucio ngikorwo ni uhoro wa kugegania muno. No Ngai akoiga atiri o riria ndaririe hindi iria ingi ati anjirire undu ucio ukahotekeka na undu wa hinya wake. Na hindi ino ndacoka ndoiga ati mwathani uria heritwa rierwa njiro etagwo Ngai mumbi ona Ngai mumburi. Koguo gutiri undu Ngai atangihota gwika. Riu mwathani akamenyithia wega atiri hindi iria uthamaki wambiriirie kana kwanjirie gwikwo campaign cia multipartyism kanitha wa mwathani no wagorirwo kana ndungata cia Ngai ni ciahanire ta itekurugama mufa uria ta haria mwathani angienda makorwo makirugama tondu ni matuikire ati ni macokaga mwena umwe. Na ungirora githurano kiria kirathuranirwo kana kiria kiriga ingiamba kuheana uria mwathani anjari anyonetie uhoro wa ndungata cia Ngai. Tondu ni ndareheirwo kioneki o hindi iyo kia muthamaki uria ugusucceed Moi na riria ndareheirwo mbica ndareheirwo ri ndonirio ndi handu ndugame ndaikario handu hambararitio ngicoka hagikorwo ni handu hari hagemu muno na he matawa mamurikite haria ona kiria disco-ini wana koragwo handu hakitwo harathiururuka haria gatagati niguo hakitwo ngiigua gatagati na kinyamu ngiu gicoke kianjia guthiururuka ndi hau gatagati murikitwo ni matawa. Ndacokire hindi iyo hathiururukaga hakirehwo hagiuka mundu wari mutu muno aina kimwiri kinene muno tondu ona muraraga ukona ni mundu ona muraihu kungera mutungu muno hagiuka na gikabu kinene haigire hau mbere gicoka ngirwa atiriri kwina fundraising na mundu uyu ni arahothithia mbeca ici uyu riu gitongo guyoka kimundu giki kinene kihumbite kina ndana muno na igoti na ni munene mundu munene muno no ehumbite wega muno nena ni urora mundu urite biu na gikabu gikiigwo ha ngirwa atiriri
kwĩna fundraising. Rĩrĩa ndairirwo kwĩna fundraising nĩ ndahanire nĩ gũkararia. Ngiuga atĩrĩrĩ to harambĩ. Nake ũyũ akiuga no harambĩ. Rĩu twahanire ta tũragucania nake. Akanje tondũ rĩu ndarenda etie mbeca gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Ngĩmwĩra to harambĩ. Nake akanjĩra no harambĩ. Nake rĩu akaria na kĩgũthũko na ũru mũingĩ mũno. Tũgĩtindĩkana ũguo. Ndacokire rĩu handũ ha kuuga to harambĩ-rĩ, ndoigire atĩrĩ, it is not just a president. Nake akiuga it is just a president. Rĩu twanjirie gũkararania ũguo. It is not just a president. It is just a president. Tukigucania kĩnyamũ kĩa gĩcokagia gĩthiũrũrũka. Gĩathiũrũrũka na hinya mũndũ ũrĩa akĩeherio. Ngĩtigwo ndĩ wiki. Niĩ ndĩroiga it is not just a president. Rĩrĩa ndatigirwo ndĩ wiki ngĩcoka rĩu gĩkĩrũgama rĩ. Andũ ndakorire manjĩndoreire marĩ aingĩ mũno. Ndamerire tũthiĩ tũkagoce Ngai tondũ nĩ atũhe ũhotani. Andũ moimirire bara Kenya marĩ aingĩ mũno. Ngĩonio airĩtu magocithagia ũrĩa Miriam tweragwo ũhoro ũrĩa maringirio iria itune moire ndarama. Acio moire ndarama. Rwĩmbo rũkĩgĩa bara-inĩ ciothe cia bũrũri makĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhotani. Na nĩguo mwathani aracokaga kũnduta na kĩroto kĩu rĩa njaragĩria. Akĩnjĩra atĩ ũthamaki wa kuma hĩndĩ ya Kĩbakĩ ũcio wa andũ ũthurĩtwo nĩ andũ nĩ mbia ihũthĩkaga. Na gũthuragwo mũndũ ũrĩa ũkũhota kũmanuva ahote gũkinyanĩria kana kũhota kũiguithia andũ mbeca ikĩhũthĩka. Ndungata cia Ngai ikoragwo cia mbere nĩguo mahote gũ-support. Tũngĩciria rĩu ũhoro wa gĩthurano gĩkĩrathuranĩrwo. Kambĩini yambĩrĩirie tene mũno. Na kũrĩ andũ mathire makĩũrũra kanitha-inĩ makĩheanaga mbahaca ndungu. Na rĩrĩa manjirie gũthiĩ na gũkĩario gũkĩgĩa na ngarari. No ũhoro ũcio wacokire ũkĩhana ta wa tĩkĩrĩka. Mwathani amenyithagia atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa kanitha wahanire nĩ wetĩkĩra mbeca kuma kũrĩ politicians. Utiramakania nĩ kanitha ĩmwe kana nĩ cigana. No hĩndĩ ĩrĩa gwetĩkĩrirwo mbeca icio cingĩrio kanitha-inĩ. Tondũ nĩ kambĩini mareka na mahana tarĩ kanitha marenda rĩu kũhaka kana kũgũra. Mwathani akĩmenyithia atĩ hĩndĩ ĩyo noguo kwaingĩrire roho wa deception kanitha-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩ ũgũkora atĩ kũrĩ atungatĩri mekuonio cioneki. Na ũhoro wa Ruto gũtuĩka nĩ warathĩtwo agĩtuĩka president no ndungata cia Ngai ciarĩtie. No kũrĩ ndungata ciarathĩte atĩ Uhuru nĩ agatuĩka president. No niĩ Ngai anjĩrĩte tio magatuĩka magathamaka. No rĩu ngũrani nĩ atĩ ndĩronio ũthamaki wa Moi agĩ-succeedwo nĩ ndungata ya Ngai. Twakinya hau rĩ, Mwathani aramenyithagia wega atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaingĩra roho wa deception gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcakwo. Gũtirĩ kĩoneki ũtangĩonio. Na Ngai akĩndirikania ũhoro wa ũngĩthoma thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 22 yaragia ũhoro wa mũthamaki wa Israeli wetagwo Ahab. Ahab he hĩndĩ gwakinyire nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa arĩ naguo mũingĩ Ngai akĩenda kũmũnina. Na nĩ oririe nĩtĩrĩ nũũ ũkũhenereria mũndũ ũgwĩtwo Ahab nĩguo athiĩ mbara-inĩ tondũ ndĩrenda oragwo. Kũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mbũtũ ya igũrũ nĩ gũtũngana yatũnganĩte. Na nĩguo Mwathani amoragia arĩa marĩ a Ngai matingĩhenania.
na nĩguo macokanĩirio othe makĩũrania no gũkĩaga kwĩ mũndũ kwagire mũndũ ũkũhota gũthiĩ kũhenia Ahab no kiugo gĩkoiga atĩ nĩ gwacokire gũkiumĩra roho ũmwe koguo roho ũrĩa woimĩrire warĩ roho mũũru ũkiuga nĩ ũgũthiĩ akĩũrio rĩ ũkũhota kũmũhenereria atĩa akiuga ndathiĩ rĩ ngũtũma anabii ake othe mamwĩre maheni koguo rũrĩmĩ rwao rĩ aingĩre ahenanie thĩinĩ wake Ngai akĩmwĩra thiĩ nĩ ũgũ-succeed na thiĩ noguo mũgatiĩrĩgĩre anabii a Ahabu othe mamũrathĩire nĩ ekũhotana rĩrĩa gwatũmanĩirwo mũnabii wa Ngai ũrĩa wetagwo Mikaya amwĩrire wathiĩ ndũgũcoka noguo gwatuĩkire tondũ erĩtwo na agĩrwo erĩtwo anabii othe marathĩire mũthamaki wega nawe woka rĩ ũmũrathĩre wega nĩguo tũhanane no Mikaya oigire ekuga o ũrĩa Ngai amwĩrĩte na nĩkĩo naniĩ mwathani andũmĩte na ũhoro wake njuge o ũrĩa mwathani anjĩrĩte ndaheana ũhoro wa mwathani na tondũ anjarĩirie wega akĩnjĩra atĩrĩ thiĩ wĩre andũ a Kenya ũmahe ũhoro ũrĩa wothe ndũrĩte ngũheaga na nĩkĩo kĩratũma heane ũhoro ũyũ ndĩna ũcamba tondũ nĩ mwathani ũndũmĩte nĩ mwathani ugĩte ndatarĩria ndoiga ũhoro wa Uhuru agĩũka gũthamaka nderirwo atĩ ũthamaki wake warĩ mũtino na gũtuĩka warĩ mũtino rĩ nĩ kuuga wega atĩrĩrĩ atĩ tiguo ũthamaki ũrĩa mwathani athurĩte no nĩ etĩkĩririe ũthamaki ũcio thamake na ũrathamaka nĩguo gũgakinya handũ na hakinya Ngai nĩguo akeonania na nĩrĩo ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩu ndĩrenda andũ manyite wega mũno atĩ ciana citũ cia Central Kenya mahanire nĩ mahĩtanire biũ na kwĩ mwana mwathani erĩga kũnyonia ndikwenda kũgweta nũ no rĩngĩ mwana ũcio ahanire o ũguo arĩ mwana wa ndungata ya Ngai atwarwo university agĩthiĩ agĩthũkanĩra kũu akĩnyua bangi akĩhũthĩra indo iria ciothe cihũthagĩrwo na mwana ũcio akĩhĩtana mũno no mwathani nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ nĩ mwanake arũgamĩrĩire ciana cia bũrũri wa Kenya arĩ mahoya-inĩ hĩndĩ ĩyo anjĩra ũguo rĩ nĩ ngatho ndanjirie gũcokia na kũrĩ ũhoro ũrangegirie mũno mwana ũcio nĩ mwana ũrakoretwo anyarirĩte aciari ake na njĩra nene mũno akandĩkagwo nginya wĩra akarega nĩ mwana wathomire na akĩhĩtũka ndagĩka ya mũico mwana ũcio tweta mwathani nĩ aramũhonirie ndagĩka ĩno nĩ mwana sober wow na nĩ araruta wĩra rĩu twaragia nake akanjĩra atĩrĩ atĩ nĩ Ngai wamũgereirie kũu nĩguo agateithia ciana cia bũrũri ũyũ aranjĩraga atĩ nĩ ararĩria ciana na ararĩria mwana akaigua akamagarũra koguo nuona ũrĩa mwathani anyonia atĩ mwana ũrathũkanĩte biũ nĩ egũcoka o rĩmwe Ngai akamũhonia na akamũgarũra agatiga bangi agatiga indo iria ciothe ekũhũthagĩra na agatuĩka sober ũcio nĩ ũhoro wa kũgegania na no Ngai angĩhota gwĩka ũndũ wa mũthemba ũcio rĩu ũguo nĩguo mwathani aranjĩraga egwĩka ciana cia bũrũri ũyũ ararĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mwathani egwĩka ciana cia Central
kana ciana citũ iria ciũrĩire njohi-inĩ, acio morĩire bangi-inĩ na ndawa icio ingĩ ciothe mahũthagĩra tarĩ njega, atĩ ũtirabatara atĩ wĩra mũnene wa kũrutwo. Nĩkĩo kĩratũma Mwathani oige atĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ, tondũ Mwathani nĩ aheanĩte mũbango wake ũrĩa enaguo wa bũrũri. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ta ũrĩa ndĩrataragĩria ndĩronio ũhoro wa itu rĩa Ngai, na ngonio kĩrĩndĩ gĩothe, ngerwo kĩrĩndĩ kĩa andũ arĩa marĩ hau, kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩ rungu rwa itu rĩu nĩ andũ a Ngai, na nĩho aramũirĩria mbura ya wega wake. Ngerwo rĩ, ĩta andũ acio angĩ othe mathiĩ harĩa. Na rĩu rĩ, nĩ andũ a bũrũri njĩrĩtwo njĩte tũthiĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Na gũthiĩ mũbango-inĩ wa Ngai no ũndũ mũhũthũ tu, o ũguo ndĩroigaga, wa andũ metĩkĩre kũigua mwĩtano ũrĩa Mwathani aretana, twĩtĩkĩre tu gũthiĩ he Mwathani, twĩrire ũrĩa Mwathani aroiga tũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩu. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩ, ũndũ ũyũ ti ũndũ wa ngucanio, nĩ ũndũ wa andũ o toguo ũkugaga nginya ndungata cia Ngai marongorie Ngai. Mwathani nĩ warĩtie nĩ tũiguĩte, ũkwenda twĩke atĩa nĩguo ithuothe tũke hamwe ta bũrũri, ta kanitha, tondũ ona kanitha kwĩ mahinda njĩrĩga kũria Mwathani. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani anjĩrire honoke na ndigacoke kwĩhia rĩ, na ngĩhonoka rĩ, ndanyitire andũ othe makoragwo marĩ ahonoku, na mũndũ aikaraga ũrĩa Ngai endaga gũikara. Koguo kwĩ maũndũ ingĩ aiguire njigue ti ma mũndũ, kana make mũno ndaigua nĩ mũndũ mũhonoku wĩkĩte ũguo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩ mahinda kwa ahunjia anene bũrũri-inĩ manjirie gũcukwo na maũndũ matiganĩte, na rĩrĩa ndaiguire ndietĩkirie. Ndagwĩtĩkia rĩ, nĩ kũhoya ndahoire, ngĩũria Mwathani mũthenya ũmwe, Mwathani, ndamũria ũguo rĩu ndĩ mahoya-inĩ, gĩcoka rĩu ngĩmũria ũguo ngĩaria, Mwathani, maũndũ macio ndĩraigua maracukĩrwo ndungata ciaku bũrũri-inĩ nĩ mama? Tondũ niĩ ndacũthĩrĩria andũ acio nĩ andũ ũrahũthĩra na njĩra nene mũno makanitha-inĩ marĩa marĩ. Ngai anjokeirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma. Ngĩmũria, na ũthiaga na mbere kũmahũthĩra nĩkĩ? Mwathani anjĩrire atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mothamaki mao meyakĩire, na tondũ makoragwo marĩ athamaki makanitha-inĩ mao rĩ, makiuga atĩ makĩte nĩ ũthamaki wakwa maraka rĩ, gũtirĩ mũndũ mangĩtĩkĩria athiĩ hau kĩgongona-inĩ agatungatĩre andũ akwa, nĩo marũgamaga, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmeheria tondũ nĩ mothamaki mao. Koguo ndĩ Ngai rĩrĩa ndona andũ akwa moka rĩ, nĩ ndĩmaiguagĩra tha ndona ngoro ciao inyihĩte ikĩnongoria, na ngona maithori mao, ngaigua kĩrĩro kĩao. Na tondũ no mũhaka ndĩmateithie rĩ, kana ndĩmakinyĩrie wega wakwa rĩ, hũthagĩra ndungata ici nĩguo nginyĩrie andũ akwa wega wakwa. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no nĩ ndĩroka kũmomora mothamaki maya mothe, nĩguo ũthamaki wakwa ũguo wiki ũtigwo ũrũngie. Koguo ingĩenda kuga atĩrĩ, ithuothe ona ndungata cia Ngai tũrendwo ithuothe gũcokerera Mwathani. Twangĩkorwo Ngai nĩ ekũheana warning ta ĩyo atĩ kwĩ mothamaki aroka kũmomora, nĩguo ũthamaki wake ũtigwo ũrĩa ũguo wiki ũrũgamĩte, nĩ ũndũ twagĩrĩire gũkorwo na guoya mũnene mũno ona tungata ta ndungata cia Ngai. Na koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩrirĩra Mwathani ithuothe
ta bũrũri ta kanitha nĩguo tũcoke wendo-inĩ wa Mwathani. Na nĩguo Ngai agĩũka gũhonokia bũrũri. Ona kanitha na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 132 kĩu ndaheirwo kĩrĩ ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya. Mweri wa 16 nĩ ũraria Ngai akiuga atĩ arĩhumbaga athĩnjĩri ake ũhonokio ũrĩa wa ma. Kwoguo nĩ kuuga atĩ nĩ gũkoretwo na ũhonokio ũtarĩ wa ma. No rĩu ihinda rĩu rĩakinya rĩa Ngai gũthondeka bũrũri ta ũrĩa araria na kiugo gĩake. Nginya ndungata cia Ngai iria irĩthamakaga irĩkoragwo nĩ ndungata cihumbĩtwo ũhonokio ũrĩa wa ma. Nĩ ndonirio mũthamaki ũyũ kana ndungata ĩno ya Ngai rĩrĩa aokire ũthamaki-inĩ kana rĩrĩa anjirie gũthamaka. Ngĩonio ndungata cia Ngai bũrũri-inĩ wothe moimĩtwo monganĩtwo hamwe makaimwo thutha na mĩcinga. Ndonirio thirikari ya mũkoroni yathamakaga bũrũri-inĩ ũrĩa thigari icio ciakorwo ciĩhumbĩte makobia na nguo cia gaki kĩbande nĩ makĩrĩa na mathogithi maya mekĩraga. Kuonio ndonagio wega mũno nĩ mamomithĩte thutha na mĩcinga nĩ ta kũndũ maratwarwo. Na rĩrĩa mokire tondũ mokire makuhĩrĩirie harĩa twarĩ ndungata ya Ngai yarĩ mbere yakwa. Kũrĩ mokire magĩkinya rĩrĩa rĩu aya mahanire tarĩ ho marehwo na gwatuĩkaga atĩrĩ mararehwo haha atĩ macoke mahaicio meri matwarwo Rũraya kana matwarwo kũrĩa matwaragwo. No nderirwo maendaga atĩ makuo matwarwo me ngombo. Rĩrĩa makinyira haha ndungata ya Ngai yarĩ nĩ yamathuranirie na nderirwo atĩrĩrĩ tondũ nĩrĩa anyita ũmwe amaigagĩrĩ moka makinya gũkũ guoko-inĩ gwake akahaica haha ũyũ akamũikia igũrũ. Harĩa mathire igũrũ wa mbere aikio rĩ harĩ na thitima. Thitima ĩno ĩkoragwo rĩu main line ĩkoragwo na raini ithatũ ũguo. Rĩu harĩa igũrũ naho rĩ hena kĩndũ kĩigĩrĩirwo rĩu gĩtirakinyĩra thitima. Maikio marathiĩ aikirio akĩrandi hau. Amwe na igũrũ akĩmũikia akiuga in the name of Jesus Christ. Akĩmũikia athire wega akĩana tomba hau. Agĩũka ũngĩ rĩrĩa rĩu athura wa kerĩ nderirwo atĩrĩrĩ arĩa arathura arĩa good looking. Kwoguo kũrĩa atathurire kũrĩa atoire aikirie andũ mũgwanja. Maikirio arũme ana na atumia arũme atatũ na atumia ana agĩũka mũgwanja. Mũgwanja yarĩ ũhoro wa namba complete ya Ngai. Rĩrĩa maikirio rĩ ũyũ agĩcoka aya angĩ magĩcoka magĩkuo. Ũndũ ũcio nĩ wakwa ndungata cia Ngai kanitha-inĩ atĩ ũguo Mwathani anjĩrire nĩ aroka kũmomora mothamaki marĩa megũtigwo marũgamĩte Ngai ambĩrĩria gũthamakĩra bũrũri wa Kenya. It is only the good looking. No tu megũtungatĩra Ngai na nĩo mekũhithwo hau matangĩhota gũkinyĩrwo nĩ thũ rĩngĩ. Kwoguo ingĩthaitha andũ a Ngai ndungata ciothe cia Ngai metĩkĩre gũcokanĩrĩra nĩguo Ngai amarĩrie kana amatungate ũrĩa megwĩka kuma rĩu nĩguo tũcokie bũrũri witũ harĩa warĩ. Andũ a Ngai nĩo makoretwo makĩhana ta make decision. Ruto rĩrĩa arũgamire athurwo ahotana kũrĩa Bomas oigire atĩrĩrĩ atĩ akinyĩtio hau nĩ mahoya. Na nĩma nĩ ahoirwo na njĩra nene mũno nĩ atungatĩri. Ndungata cia Ngai nĩ ciamũhoire na njĩra nene mũno. No kĩrĩa mahoyaga kanitha nĩ warĩ threatened. Rĩrĩa gwekagwo campaign Raila kũrĩ ũndũ waririe wa kanitha na mũtumia wake nĩ aririe o ũguo ũhoro wa kanitha gũkĩgĩa guoya. Kwoguo kanitha kana ndungata cia Ngai monire no tũrĩire harĩ ũyũ tuona tarĩ wo ngĩtũhonokia. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ ihinda rĩa gũcoka he Mwathani ũkwenda twĩke atĩa. Nĩwaigua harĩa nginya ngĩonio bara ithatũ. Bara ĩmwe nĩ andũ a Ngai marabatara kũgera no gũtirĩ mũndũ ũrenda kũrongoria Ngai. Marenda rĩ gũthiĩ kũringana ũrĩa kũrathio.
Koguo na riria kwanjirie gwikwo campaign na makireherwo mbeca na makirwo hihi ithuĩ tũkũrũgamia kanitha kana kanitha nĩ tũkũhe freedom, othe marorire mwena ũcio. Rĩu ngoiga atĩrĩ, nĩ kũrabatara gũcoka he mwathani rĩngĩ. Nĩ tũmĩte wendo-inĩ wa mwathani na nĩguo aroiga kanitha, bũrũri, na rĩu tũrenda gũcoka. Tũgũcoka atĩa? Nĩ tũcokanĩrie rĩu tũcoke twĩ hamwe. Twĩra mwathani rĩu rĩ, nĩ twenda kwĩrira. Nĩ tũkwenda gũcokerera mwathani. Na kuma hau rĩ, Ngai nĩ egũtuonia ũrĩa tũgwĩka. Okay. Amen. Wow, thank you so much. Na hekiurie ndĩronire gĩkĩũria mũno no twĩkora mũtheri kwenda tũrongorerie ciũria na maybe neke njũrie kĩu kĩmwe. He mũndũ nĩ atuĩka concerned aroria ndungata ĩno ĩrarĩku. Maũndũ ma mothe mangĩkahanĩka rĩ, ĩrarĩku. Kũngĩgathuranwo rĩ, yarĩgĩte kwaria mbere ĩyo nĩkĩ nĩgetha andũ mamenye nĩ naku. Mũcokerie atĩa? Rĩu kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ ihinda rĩake. Na ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Luka 1:20 akĩarĩria mũraika akĩarĩria mũndũ gwĩtwo Zakaria ũrĩa warĩ ithe wa Johana Mũbatithania. Amwarĩria na akĩhana Zakaria tata netĩkia na nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ amwĩrire ndegũcoka kwaria rĩngĩ nginya gũgakinyanĩra ũrĩa mũraika oiga kana Ngai oiga. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, my words are of a kind which is fulfilled in the appointed and proper time. Ndiratũraga hoyaga ona to ndanageria gũcaria njĩra ya gũthiĩ gũtwara ũhoro ũcio wa mwathani. No hĩndĩ ĩno ndarĩirio mweri wa 11 ũgĩũka gũthira last year. Koguo nĩ thutha wa nginya gĩthuranĩtwo na gĩkarĩka na rĩu twakehĩtithio, mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu thiĩ wĩre andũ akwa ũhoro ũrĩa ndũraga ngũheaga. Koguo ndĩreka ũrĩa mwathani aranjĩrire. Na ngoiga atĩrĩ, rĩrĩ nĩyo ihinda rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩru. Nĩkĩo gĩatũmĩte njage gũkorwo heanĩte ũhoro mbere to mwathani ndaigĩte heane. Alright. Thank you so much. Na hihi ũngĩkĩenda kũria ndungata ya Ngai ti Simon Njogu kĩũria gĩothe hihi off camera, maybe no wega ũkĩheana namba ya thimũ nĩ wa mũndũ ũngĩenda kũonania no. Namba yakwa nĩ 0723 45 8231. Alright, good. Tũkũrĩkĩria hau mũrori wa Barothi wa Thayo TV na o rĩngĩ ngũririkania nĩ wega gũcokaga maandĩko-inĩ mũno makĩria na ũgathoma kũu guothe tũrerwo na mũno makĩria na nĩgetha tũhote gũthiĩ ta wendi wa Ngai na mũno makĩria kũrongoria maandĩko nĩgetha tũkahota gũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ici imwe tondũ ũtarĩ mũthomi Bibilia mũndũ witũ no ũritũhĩrwo nĩ prophecy. Koguo nĩ wega gũikara ũgĩthoma maandĩko na njĩra nene mũno makĩria. Ngũrĩkĩria hau no nĩ wega ũririkane gũ-subscribe ũtanoima gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV na ningĩ ngũhe namba iria ngũkũhete ya andũ arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno metagwo Express Teraso Center and Hardware marĩ harĩa Eastern Bypass wahĩtũka Kamakiza hau mbere. Namba ya thimũ nĩ 0798 333 0798 333 niko kwĩgweteire ũhoro wĩgiĩ Cool Palace BnBs Limited nĩ ũndũ wa arĩa maroka holiday ya Easter. Namba ciao cia thimũ nĩ 0748 0748 na maybe kũrĩ we ũrenda gathandũkũ getagwo safe box nĩ ũndũ wa document ciaku ta title deeds ona indo ta certificates cia cukuru, birth certificates, indo ta logbook. Safety yacio no ũtuĩkire acio andũ acikia safe box kuona nĩ waterproof, fireproof na ningĩ kĩndũ kĩu nĩ safe gĩtingĩiywo na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũinterfere nakĩo. Kĩna cabi igĩrĩ na ithandũkũ rĩrĩ na cabi igĩrĩ na rĩna password. Koguo no wega kũhũra namba ĩno 0798 nĩgetha ũmenyithio mũigana warĩo na toro ũguo nĩ nginya ũrĩa rĩngĩtuĩka atĩ nĩ rĩa gũkinyĩra harĩa hothe ũkĩrĩ. God bless you so much. Thank you nĩ gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. No tũgũthiĩ na mbere na gũikara twĩkũ-updateaga na gũkũmenyithia ũrĩa Ngai witũ arenda. No maandĩko andũ metĩkĩre gũthoma
nigetha twaheana ndumiriri teyo uga relate na mandiko ni tondu Ngai aheana uhoro ne ndungata ciake na cio igoka ikaria na waria me thiini wa Ngai makahota kunyita uhoro ucio nigetha magatariria aria matarahota gutauko. God bless you so much. Asante sana.